Ruhonge rwa ugendi ni rumwe rwa honge iria ikoragwo ikimathira bururi umithio na njira nene mwaka muhituku rukirehera bururi muigana wa ciringi bilioni 19 undu uria riu utanyitwo kuongerereka mwaka turi makiria kumana na kambuni cia gutabarira ugendi iria ithiete na mbere kuguciriria agendi a guku bururi-ini na nja ya bururi. Tumatwara kundu ta Mombasa makaenjoy through SGR na guthi na ndege na magathi na bathi na no tucoka tumatwara kundu ta Masai Mara na Naivasha na Naikuru na Nyanyuki. Michael Macharia niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Sir Michael Safaris agitariria mamwe ma motungata maria makoretwo makihewa agendi. Turateithĩrĩria kuihuria visa na kuona visa ya guthie Dubai, guthie China kana guthie mabũrũri maria ikorwo kenda guthie. Ya he visa zikoragwo cia guthie tourism na he visa zikoragwo cia guthie biashara. Tucoka tukamo connect na timu itu iria cina kuna nja no konta China, Dubai, US makoro maikota kugera from airport. Kuna ihinda iraya Kenya makoretwo matekuiyukia ugendi bururi-ini wao motungata mero makagwetwo kuongerera namba ya Kenya aria maracera ituri itiganite. Uhoro wa kwendia tigiti wa ndege thĩinĩ wa Kenya aria mara kuma Nairobi guthii Mombasa na guthii Kisumu kana Eldoret na nicoka tukendia tigiti wa guthii na nja wa bururi mothe na hau tumaheaga ngina visa cia guthii bururi wothe. Kuona Kenya makoretwo magithie nginyagia bururi wa China na itũmi cia kwigacirithia kiwonjoria kambuni ino ikaheana ũtungata wa gukinyaniria thabari ta ici. Mwena wa China actually ni cigutwara andu muno andu ahuria biashara tondu ni kwa andu itu muno mathiaga gukigera indo kuria makirehaga guku na no tuge o kindu o wiki tutiaga andu kindu 50 marathie China through kambuni ya Sir Michael Safaris. Stability ria ikoretwo bururi-ini nira boost tourism. No juga mwaka uyu gwiciria ni tuthiete kuma haria 20 billion from last year na ni hotete kuruga hau tondu industry ino itu itegamagĩra muno na stability, political stability. Ningĩ waki wa reri njerũ ya SGR ni guthiete na mbere na kuhurirwo ndebe makiria hari kugacirithia ugendi gitaro-ini gia gicũa-ini. Handũ-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Bataru wa Mwangi.